nyitana guoko Hallelujah. Wow, teka iso hore la chojeri go wega. Ni tuko kanya kangine ga DJ ya kore fanga wega. But now, ira modo ciongi. Now. Ni hinde ritu ria kwamukira mugani witu wa gitio. Etagwo. Awadiko. Abikelele ya Njoroge James.
James. Wow. Turugamite na iguru oro uguo. Kidogo tu DJ. Turugamite na iguru oro uguo. Nĩnjũĩ korwo rĩ na igongona rĩaku harĩ ciugo iria ũngĩra Mwathani. Kana itiguo. Ũgacĩru wa igongona o rĩothe. Tondũ rũciũ nĩwe ũgasucceed. Igongona rĩrĩ rĩngĩgacĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkarakare. Tondũ nawe rĩaku rũciũ nĩrĩo rĩkagacĩra. Na tondũ nĩtũkire na wendo mũnene nĩkĩo kuona horo ĩno nĩ njihũru nĩgetha tũnyitĩrĩre our brother. Wĩra na gĩtĩo kĩnene woe guoko gwaku na igũrũ. O ndagĩka oro ĩmwe wĩre Mwathani ciugo igĩrĩ. Mwĩre agĩrie igongona rĩrĩ. Korwo nĩ igongona rĩaku nĩ nyohe ciugo iria ũngĩria nĩgetha nake Pastor Frank oke na haha nĩgetha atũhoere tũingĩre igongona-inĩ ritũ officially. Na Ngai nĩegũkũrathima. Gĩtĩo kĩnene tũhoere na Ngai akũrathime. Rekei tuinamie ũtũmire gũkinyanĩre. Ambũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wewe Ngai mũnene na gũtirĩ kũigananio nawe. Rĩu Mwathani nĩ tũkire nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Njoroge nĩgetha tũmũnyitĩrĩre tondũ nĩ maani atĩ nĩ agũtungatĩte ihinda iraihu mĩaka 12. Ndahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ wonanie ũhotani waku mũtũrĩre-inĩ wake. Ũrĩa Mwathani Jehova Ngai ana gũtungata kũrĩa ana gũthiĩra Mwathani ũndũ ana gwĩkĩra Ngai ũkĩmũkenia mũthenya wa ũmũthĩ arona nĩ wamũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Andũ ana mokire gũkũ Ngai o toguo mokire na wendo mũnene ndametĩria bĩba yaku na grace yaku. Ndahoya Mwathani kĩrĩa meharĩrĩirie kũnyitĩrĩra ndungata yaku nakĩo ũgĩthagathage Mwathani na ũkĩmarathime na makiuma gũkũ nao maume mahiũrĩrwo nĩ hinya waku ona marathimĩtwo nĩwe tondũ we wĩ Ngai. Nĩtũkwenda kũregana na roho wothe wa wĩiru. Nĩtũkwenda kũregana na roho wothe ũrĩa Mwathani Jehova ũkaga ũkagagania andũ rĩrĩa kwĩna igongona ta rĩrĩ. Twahoya tu roho waku na wendo waku ona ngwatanĩro yaku njega. Arĩa othe makwaria ageni othe magũka twahoya Mwathani we wonekane na ũmũhotanĩre tondũ wĩ Ngai witũ. Na twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagati ona makĩria kĩrĩkĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona ya Roho Mũtheru. Amen. Rĩu tũrũgamĩte na igũrũ oro ũguo tũkũina rwĩmbo rwa Njoroge James rugaga ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa rũgamagia makũmbĩ na ihenya. DJ says no. Haya ndio mikono twende. Piga makofi kwa Yesu. Kabere ya kuwe kore tugĩkĩra na kĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũndũ. Igwetwo rĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia mataũni. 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 Rĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Rĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Inyano hoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩtũre. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia mataũni. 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 Rĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Rĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Pigia Yesu makofi twende. Pigia Yesu makofi twende. Mũrata wakwa umĩtwo thutha mĩthĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha mĩthĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia mataũni. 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 Rĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa
ndĩrenda wambe wĩrorere nginya kũrĩa thutha ũrĩa andũ mokĩte na wenda aya othe mokĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda geithiai Njoroge nawe mageithie rĩu atĩ ũmũthĩ ndarauga ugaibu ũmũthĩ ndarauga rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda nyambe mũnjĩtĩkĩrie tũrũgamĩte oro ũguo tũingĩrie our Bishop Ben nĩgetha nake aingĩre igongona-inĩ rĩrĩ gĩkĩugo ti wega na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima koguo ngĩkorwo Bishop nĩ akinya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmũingĩrie na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima amefika aha tena DJ wabigana na Bishop Ben Apia aha Bolo samba tumbala, bolo geti kaine, bolo samba tumbala, bolo geti ya warora mauko, bali abeke iwo, kala suko bolo inde, kokona uinde, ya warora mauko, bali abeke iwo, kala suko bolo inde, kokona uinde, tekele inde na bolo samba, kala to ando Olina huko moja hadi ikala hizi muga motivanga ko ngia muvanga leo enki kaida Bishop akinyete reki kwa serious signo yako ne ate vera kimu asante ndiramenya guku kwina andu aingi muno kwina andu aingi muno merutire gutuika ageni agitio a mundu gwitwo Njoroge James no kuonaga na gitio kinene ndiramenya twina sponsors aingi muno ani kwina na gitio twabe tuhurire mugeni witu ungi wa gitio woka haha Madam Mose etagwo Dama wa Dama Mobile Spares tumuhurire ruhi rwega edona mugeni ungi wa gitio i haha wetagwo Shikoda Phil nake tumuhurire ruhi rwega edona mugeni ungi wa gitio i haha etagwo engineer David onake tumuhurire ruhi rwega edona Mr. Charles no tukwambithagia maguta ngari yaku ĩngĩgakĩria tawa haha ingira harĩa hetagwo tosha no nginya uge wega atwanjire maĩ mana gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ thĩna wa cha na ũkora ndauga tocha are ha Mr. Charles nake tumuhurire ruhi rwega ndio mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno muthuri rutaga wĩra mwega mũno wĩ kambuni nene mũno ya kwendia cuma etagwo KK wa cuma ũyũ nĩ ndikuĩte irio uyu ebesa tahiti uyu etagwo KK wa cuma na mokire na mutumia wake tumahurire ruhi rwega ndono mwana wa gitonga tondu menya kwa karũigi ni haha bypass kwa ogicaki ni bypass arera igwo bypass guciarirwo bypass akite bypass aikaraga bypass ati karũigi guthii kugura iria he kanini aguraga haria kamakis etagwo karũigi mũkũrino tumuhurire ruhi rwega anake no wagujota kwa kajoneto okota koinama